Riri bunge ya Senate ya bũrũri wa Amerika ĩrĩgĩrĩirwo kwarĩrĩria ngwatanĩro na ũrata gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Amerika. Bũrũri wa Kenya ũkĩeherio ta mũrata ũtarĩ wa gũtũra wa ngwatanĩro ya NATO. President Ruto nĩamenereirio nĩ gĩcunjĩ kĩa atongoria makiuga wagarari wa ihoto rungu rwa thirikari yake nĩ mwa maũndũ marĩa matũmĩte Amerika yanjie mũtaratara wa gũikia Kenya nja ta mũrata wa hakuhĩ. Akĩaria arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte President Ruto nĩwe ũikĩtie bũrũri wa Kenya irima-inĩ rĩrĩ. In fact, it is very sad that President William Ruto had the audacity to publicly issue orders for people to be shot. These are some of the things that must find their way on the floor of the Senate here in the United States, so that the American government can be well appraised of what is going on back at home. Ũrata wa Kenya na Amerika wabatire ngathĩ ĩmwe igũrũ hĩndĩ ya wathani wa President Joe Biden rĩrĩa President Ruto acerete Amerika. NATO nĩ ngwatanĩro ya ũgitĩri ya mabũrũri marĩa matongu na marĩ na matharaita ma kĩrĩu. Kenya ĩkĩhagĩkwo ta mũrata ũtarĩ wa gũtũra wa ngwatanĩro ĩyo. Gachagua augĩte angĩgatuĩka president nĩ agacirithia arĩ othe matabanĩtie ciĩko cia mũgarũ na watho, imwe ciacio igĩtũma bũrũri wa Kenya ũikio nja nĩ mabũrũri mangĩ. If I'm elected as president of the Republic of Kenya in 2027, my first action in office will be to set up a judicial commission of inquiry to inquire on the killings that took place on June 25th and the subsequent killings that have taken place since then, the issues of abductions, so that all those people who are responsible for the killings are brought to justice. Nĩamenereirie mũbango wa thirikari wa kũhũra andũ njeki matũũra-inĩ, akiuga nĩ mbeca cia ungumania irahũthĩka kũhaka aikia a kura mbere ya gĩthurano kĩnene. William Ruto promised real empowerment when he became president. If he wants to do real empowerment, he needs to bring a bill in parliament where these programs are well explained and included in the budget, so that there is an organized way of doing empowerment. Nĩeheranĩtie na igoti rĩa ũkabira rĩrĩa augĩte akoretwo akĩhumbwo nĩ President Ruto na aruna ake, akiuga itanya rĩake nĩ gũthiũrũrũka guothe bũrũri-inĩ akĩheana kĩhonia kĩa moritũ marĩa marehetwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. I will be having a 3-day incursion of the Gusii region in Kisii and Nyamira. Again, I will be going to Migori in Kuria. Again, I will be going to Bomet. I will be going to Eldoret. I will go to each and every part of the country because I'm a Kenyan leader. And I'm a leader who is respected by the people of Kenya for what I believe in and for upholding truth. Gachagua ajire icera rĩake rĩa mĩeri 2 bũrũri-inĩ wa Amerika mweri mũhĩtũku, akĩmathĩra ngumo kũrĩ a Kenya arĩa maikaraga nja ya bũrũri rĩrĩa atongoria a mũng'ethanĩro marathiĩ na mbere na kwĩbanga mbere ya gĩthurano kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.